Thiku igiri tu thutha wa minista wa urimi Mwangi Kiunjuri kwanirira ati thirikari ni gukorwo ikigura mbembe kuma na nja, riu mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni akararitie riandikithia ria thirikari kugura mbembe kuma thoko cia nja, akiuga ikinya riu ni njama ya ngukumio iria ikuhinyiriria arimi a mbembe a guku bururi-ini. Kuringana na ndumiriri ya Raila Odinga, thirikari ibatie kugura mbembe iria iri makũmbĩ-inĩ ma arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ matanatengerera mbembe cia nja ya bũrũri. Odinga augĩte atĩ kwĩna ũgwati thirikari ĩngĩgũra mbembe icio kuma na nja ihinda-inĩ rĩrĩ, kuona arĩmi arĩa merĩgĩrĩire kũgetha mweri-inĩ wa kanana maya kwaga kũndũ mangĩtwara magetha mao. Arĩmi kuma kaunti cia Trans Nzoia na Uasin Gishu ni amwe arĩa meyumĩrĩtie na gwĩkĩra mũkonde atĩ mena mbembe makũmbĩ-inĩ mao. Niko na mahindi site ya gunia 2,000 ambayo iko saizi kwa store. Na ndio hii mahindi ikue namna hii ni kwa sababu ya soko ambayo ilikuwa wasiwasi. Ndio ikabidi ikae mpaka wakati huu. Njuri minister wetu wa agriculture, mambo ya mahindi kwa kisa wakati huu ni wakati mbaya kwa sababu mahindi imeiva. Ndio hata hii imeiva kufikia 2 weeks coming tutafuna mahindi. Kwa nini sasa saa hizi wanasema tena kuna shida ya mahindi, na ile hali walituambia tuingize milioni 2 peke yake kwa cereal kwa sababu cereal ilikuwa imejaa. Gukiri uguo, ministry urimi ni uritie rutithania wira na ruhonge rwa kurugamirira makũmbĩ ma irio ma thirikari niguo kunina ihingica cia mathabu ma mbembe iria ikuo. Na tunataka kuomba wizara iheshimu SFR. SFR imekuwa ikijaribu mbinu yoyote kumpata waziri. Mwenyekiti akienda kutaka kumpata waziri, waziri anamweka kule kwenye bench masaa 3, masaa 4, masaa 5. Kwa ihinda rĩrĩ, ruhonge rwa kurugamirira makũmbĩ ma irio ma thirikari rugĩte bũrũri wĩna ngunia milioni 3 cia mbembe iria ikuigana bũrũri nginya mweri wa kanana, gũkũ arĩmi makiuga nĩ metereire gũkona magetha mega kĩambĩrĩria kĩa mweri wa kenda. Wanjiru Meta, Inooro TV.